itagwo ectopic pregnancy. Eo iri maundu meri. One, niturikaga. Riu tondu hati enough space ya gukura ri niturikaga. Na ingiturika mundu no aure thakame na kuunda. Ti thakame urona na gukunja because iraura nda thiini na kuri nyungu. No ure thakame actually na ectopic ndio one of the commonest emergencies, one of the most serious emergencies tukoragwo nayo. Tondu ngimenya kana ectopic especially itari nduriku tugutengeragia muno tukamirute tana turika. Igikwere nduriku tugutengeragia na theater tugethaga thakame tondu uitikite thakame na kuu thiini na no nginya turugamie bleeding yo. So ectopic pregnancy is very, very dangerous. Okay. Wauga ni one of the emergencies. One of the biggest emergencies. Ogo ni kuga ni hari nege emergency area ni? Riu yo ni ici ingi ni ya miscarriage. Mundu no ako mwana ni aingirire nyungu. Na riu ni ambiriria ku bleed. Na ngikorwo kuri bleeding ingi happen aume wothe. Na nyungu icoke enyitie. Which is riu hindi o ndaku bleed muno. Kuri undu ungi angi bleed ciume imwe iringi cikorwo cimatiriirio nyungu thiini kindu twitaga incomplete miscarriage. Eo no etume mundu a bleed ringi a bleed kinya arikua. So again ungiko urari pregnant wambirie ku bleed utengere either igatuikage complete na ku thibitari kana incomplete na ku thibitari. Tondu yo ni emergency ingi njuru muno ya bleeding. Then hari polyp ni ngugite no ci bleed. Then hari riu cervical cancer again no bleed. So bleeding ni issue. Very, very emergency. And I keep emphasizing bleeding itari a period. Please thibitari. Anytime is emergency. Kavothi ukeragwo atiri ti undu munene. Yeah. Ni tukuhutiti horo wa rape. Raping kurepo ni emergency hari mutumia. Very, very. It comes, rape has two emergencies. One, no ginya o report in time. Niguo oheo help. Two, niguo ororwo kana hari kundu guthukanie na kuu thiini. So what do we do? Ungituika ni mutimia na ni waripwo one, ndugethambe. Even kidogo. Ndukarute nguo icio ndugethambe. Ukiria uguo uthie thibitari. For two reasons. One, niguo ni hari undu uhotaga gwikika DNA ikarorwo truly no ucio ugwikaga ciiko icio. And two, kurora ati nduri muthukie handu, you know. Then so gwithamba niguo kuhotekwo wega DNA na ndukethambe na ndukandusha arabu uthie thibitari quickly. Na the reason ni ati ni ukwenda kugitirwo maundu meri. One, ni ukwenda kugitirwo mirimu rapist angikorwo auma nayo. Two, ni ukwenda kugitirwo pregnancy angikorwo ni hindi ukovulataga. So mundu wothe warepwo definitely within 24 hours akorwo thibitari atethambite auge niguo aheo dawa cia kugiririria HIV, aheo dawa cia kurora kana kuri gonorrhea heirwo, aheo dawa cia gutuma ndakanyite pregnancy. Na agikwo swabs ingi cia gugeka DNA na maundu ta macio. Oka thibitari hindi no wauga mundu uyu wa in case ni wa rape mwiroreri ngutwara thomithio ndukethambe na ndukarute nguo icio thie uhure report immediately though no shock thibitari. So agioka thibitari ni test iriku tura expect ni mugwika mundu uyu wa rape? Well, first of all when tukumwika HIV onekana poda uri then nitukumuhe dawa ciria cia kugiririria kunyita HIV. Icio ni automatic. Ungiko ni waripo na nduri na HIV no nginya tukuhe dawa cia HIV.
Second ni akuoywo swab niguo kurorwo kana kindu kiu aikeirio na kuu thiini ri kiri na mirimu ingi gonorrhea what after chlamydia after 6 weeks ni akarorwo ka ni agiire na syphilis 6 weeks ni rio turaga syphilis na the main thing also kurora ati ndanagitarurwo kundu na kuu niguo tuhote gutuma yeah good haya gicunjĩ gĩa kerĩ ndakũririe ciũria cia mbere ndakwambĩra mũthingi ĩtĩkĩra gũka kwambatia mahiga tũke nawe na tũkwambatia nawe mahiga maya kũgerera kĩũria gĩaku gĩa 22488 ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram thĩinĩ wa TikTok thĩinĩ wa YouTube twĩkuo live na thĩinĩ wa Facebook ũrona kuo ona wathi page ĩno TV ciothe Facebook TikTok YouTube guothe nginya onakorwo nĩ Instagram Twitter handle kana nginya X ciothe watũkora nĩ tũrĩ verified ũguo nĩ kuga kamũhũri karĩa ka blue gatikio gakora atĩ ĩyo nĩ page nginyanĩru nĩ tondũ nĩ kũrĩ page nyingĩ cia ũrĩa ndagĩtarĩ page nyingĩ cia Inoro page nyingĩ citanĩtio na Boy but nyingĩ nĩ cia tũrĩa nĩme so ĩtĩkĩra gũtũrũmĩrĩra cirĩ icio verified so tũgũcoka gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũgathiĩ hanene. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ugaria kabogara wacha nikurege twero. Ugariana nitamu chapati zaraha laini nyarara ukionja moja tamu Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kavagara na to ngima tu ona shafashi cia mutu wa kavagara ci murioma akinjeri wewe itabidi mzoe ugali ya unga wa kavagara. Ũngĩgũra mũgũnda na ũheo title within after every 6 months ikaga search ya mũndũ ũcio waku o confirm ati bado no waku kana ndũcenjetio kana hati mũndũ ũkĩte akahahama mũhaka waku gũtirĩ mũndũ ũngĩkũingata harĩa wakĩte atarĩ na court order na mũhaka ambe akũhe notice na mũhaka anona niĩ kĩhota arakũingata tau tondũ aĩkota title ndĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩake arakũingata tau. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya app na time biaiga ndĩrakũhe mathaa 26 ũkorwo ũrutĩte mũnene thĩinĩ wa njera mathaa 26 na wĩkange rĩu mũndũ ũikaraga nyũmba ya nene ũmũthĩ ararĩanĩra na arĩa mohetwo he mũndũ ũnyitĩte rani mĩgwate na rani nĩ wa gũkũ inyuĩ rĩu nĩ mũramenya ũguo nĩ kuuga atĩ Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki. Aya tugicujine na gicujine giki ni gĩa kerĩ na hwaini wa mũthenya ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ gynecological nĩguo wega gũciĩta ũguo emergencies tigakĩhĩtie gĩthũngũ mwarimũ wa gĩthũngũ ndakĩrigwo karĩ kĩnde ka cukuru so na tũgũcokeretwo na Dr. Jane Wakahe hwaini wa mũthenya ũmũthĩ nĩ ndona ciũria ciaku nĩ ciambĩrĩirie kũingĩra na njĩra nene na ngatho Asha Mustafa habari yako kĩũria gĩkũtũmĩte kũgerera message-inĩ na ndĩranegĩrio nĩ Lydia kĩũria gĩkĩ Wambusa salamu alaikum we alaikum assalam ndanyita haya niulizie daktari nikikojoa huwa nasikia uchungu on my vagina ni nini mbaya Ashley? That may joke na gikuyu neguriganirwo ati ni gikuyu mathugumo ni acidic
so rimwe na rimwe nĩ macinaga area ya vagina no akorwo two things no akorwo ena infection ya mathugumo kana no akorwo arĩ na ũndũ aconokĩte hau hakuhĩ na njĩra ya mũthamaki so ndingĩhota gũcokia exactly nĩkĩ no gũtĩ mũndũ ũbatiĩ gũturwo agĩthuguma koguo nĩ athiĩ akarorwo nĩkĩ. Yes. Okay, ngatho. Hi Wambo, uliza daktari, I had twins march through normal vaginal birth and I had an uterus tear. Now it's almost 3 months and have started having discharge, which is smelling. Is it normal? Gatho is a ladies reke tugushokerie. Gutire discharge iranunga normal. Na angĩkorwo nĩ atũrĩkĩte uterus, I assume nĩ amenyekire atĩ nĩ atũrĩka nĩ gĩtumwo. So I'm assuming nĩ atumirwo nĩ kĩagĩra. Discharge ĩno ĩngĩ no ĩkorwo rĩu nĩ infection ya mũthemba ũngĩ ĩtakonainie na kuagĩrĩire mwana. So nĩ thiĩ rorwo, gũtirĩ discharge ĩbatiĩ kũnunga. Yes. Aya nĩ tuma na kĩũria kĩrĩa kĩa mũtumia ũrĩa waira witũ raugĩte 38 weeks na nĩ breakire 38 years na maĩ nĩ maratũrĩkĩte. Athiĩ thibitarĩ maramũcokithia no ara advice acoke thibitarĩ. Is that an emergency maĩ gũtũrĩka mũndũ pregnant? Yeah, maũndũ merĩ moru ma maĩ gũtũrĩka. One, maĩ mwana akoragwo akuĩtwo na kĩbag ta kĩballoon kĩa maĩ kũu nda thĩiniĩ na no kuo gũkoragwo kinya cord ya mwana. So maĩ mangĩtũrĩka rĩ no akorwo atĩ ona njĩra ya mũthamaki, njĩra ya kũruta mwana nĩ rahingũkĩte rĩa ĩtagwo cervix. Koguo wahota gũtũrĩka maĩ ũhote ũcoke wone cord nĩ yaumania na maĩ macio. Noguo nĩ kuga ũcio mwana nĩ agũkua. First, cord ĩngiuma. Second nĩ atĩ maĩ marĩ gũtũrĩka, mwana akoragwo agitĩirwo nĩ maĩ macio ma infection. Maĩ marĩ gũtũrĩka rĩ ti ũndũ raithi tondũ nĩ kuga atĩ rĩu kũrĩa mwana ikaire rĩ no agĩe infection. So ũcio nĩ mũtumia to have agĩkũ-admit angĩkorwo nĩ akinyĩte handũ mwana angĩciarwo akũrĩte ũndũ angĩciarwo to have agĩkũ-admit angĩkorwo atigĩtie hanini tũkamwĩka ekwo mature ya mahũri arabu tũmũ-deliver. No mwana mũndũ ũraruta maĩ aroragwo arĩ thibitarĩ tondũ infection yaingĩra nĩ kũgĩa mwana ũcio na mwana ũcio nĩ agũkuĩra arĩ thĩiniĩ kana atuĩke infected agaciarwo na infection. So maĩ marĩ gũtũrĩka nĩ ũndũ very serious. Nĩguo. Aya ndĩmwĩrĩtu njogothaga mũno no ndikũgweta rĩtwa rĩake tũrutaga nake wĩra na twĩ ndũgũ. Aroria atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa atumia magĩa ciana rĩ athuri ao nĩ ma-insistaga especially agĩkorwo magĩa na normal birth mumĩtaga atĩa normal? Spontaneous vaginal delivery, SVD. Rĩu rĩ atĩ angĩkorwo hitarĩke mũtumia nĩ atarũka athuri ao nĩ maugaga atĩ atumwo an extra stitch aranjĩra atĩ ĩtagwo husband stitch akoria kũu nĩ kwambush mũtumia na kana no ĩthũkie ciĩga cia ũciari cia mũtumia. Gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo husband stitch. Tũtumaga harĩa hatarũka tũtiongagĩrĩra. Hau nĩho ngwetereire to ingĩamũra rĩ niĩ ingiuma kĩos but no yumĩte kũrĩ we. Gũtirĩ husband stitch. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Na mũtumia ndatuĩkaga tight atĩ nĩ ekĩrwo an extra stitch. Ono ngĩkĩra extra stitch haha nja rĩ na kũrĩa thĩinĩ no kwaramu tondũ nĩ agĩire mwana. So mũtumia stitch ndĩreciria mũthuri if it is true mũthuri agĩkorwo akĩũria stitch nĩguo gũtuĩke tight. No ũguo ndũngĩtũma gũtuĩke tight na kũrĩa thĩinĩ no kũregeru. So mũtumia akũnidi gwĩkwo kegels exercises ndakũnidi gũstitchwo. No gũtirĩ husband stitch. Tutumaga aitha harĩa tũgũtemete kana harĩa hatarũka gũtirĩ extra. Gũtirĩ maũndũ ta macio makaro. Aya koguo nĩ akĩiguana nĩ ngatho mũno makĩria. Aya hai Wambo napenda huo daktari sana msalimie na amenisaidia sana but mimi niko 40 na sijaipata mtoto ninaweza fanyaje na sijapata usaidizi wowote.
That is too wide. Ndiyo ka ni ale mundu monanaga kimwire. Ndiyo ka ni onaga kahinda properly. Riu ni maundu maingi muno itoi na monanaga maita maigana kwa mweri. So riu ni maundu maingi muno itoi itangihota kumuteithiria haha. Tondu korwo ni anjira atiri hikite miaka 3 tuonana kimwiri every other day na ndinyitete mwana ri hindi no njuge maria tugwika but riu ndiwe ka ni muhiku ndiwe ka ni mundu kiri na spam ka ni mundu tari na spam I don't know so I can't really give her an answer ne go need much more information than that. So ne tukoragwo hitare gynecologist icio ngigwa ne datigana thutha ta umurore riri kana ndirathi na mbere na kurashurisha ku 22488 also no ndiraroragithio tumite thini wa messenger page cia uria ndagitari itiganite ona nginya ria mukaga thini wa namba yakwa WhatsApp ni ona nginya thini wa SMS na ciothe ne tukoragwo tukimucokeria he kaundu ka gynecological emergencies tungikorwo tutigite handu nyingi teri kwingi tutire turoka na guku kwaruo kuria turi na kinya Batholin subsets iria itumaga atimia mathie makiengeaga uguo na no nginya mathie thieta igatemwo tutire turacoka kindu kingi gitagwo toxic shock syndrome neo ndikwenda turiganirwo tondu ndanauga in many platforms airetu ogono nginya mahuthe kindu gitagwo tampon tampuni ne ria ikagio na kuria thiini wogo no ginya mahuthe tampuni no ginya mamerute mathaa mana matanathira na matikanagerie kurara nayo gitumi ni ati tampuni ungimikira na kuu thiini na kuu gutari na riera ri yonganie thakame icio citare gbunwege bacteria so bad ati ne ikagia mwiri into kindu gitaga toxic shock na muiretu ni agukua ni ndeto icio o tondu ni arekirite tampuni kihinda kinene so iyo etagwo toxic shock syndrome so iyo niyo itumaga andu ma collapse ne rienge ngugite ati ectopic igiturika no tume andu ma collapse Deu angiko turaririria na kuku kianda no tukiaririria ndairia ciana kuria nena nene ri then kwi maundu mangi very emergency ta bleeding in pregnancy mundu no akona kindu gitago placenta abruptio no akona kindu gitagwo placenta previa na ni ara bleed very badly so nikuringana na ni stage no kwa pregnancy turaririria haya twina ciuria hingi orokugerera thiini wa kindu gigwitwo messenger na twina Jane Kifui akoria wambo sasa I'm a CS mom 37 week pregnant na naumwa na abdomen pain na kichwa nikienda hosi narudishwa home what should I do? Anagia mwana na cesarean section na ne areo ni mutwe na githuri she should insist on going to hospital ashoke thibitari first of all kureo ni mutwe no akone pressure irabata githuri no akorwo ona no pressure irabata especially guturwo ni githuri haha uguo ni insist on in fact ena rotha rwa guthie kundu kuingi akiuragia niki kirathie na mbere so kuga CS na 37 weeks ri no akorwo no athie erwo atiri mwana ni mugima undu mangihota kumuruta angikoneta pressure ambiriria so ni insist na athie thibitari uringi na ringi na no adirikania tora kiuria giki ni tuguka hwari uhoro wigi preeclampsia na eclampsia tondu ndirehoka hitari ginoshikroshi category ni ya emergencies and also do you can gestational diabetes category ni yayo no, it's a complication. It's a complication, not really an emergency. So sasa wambo mimi nili have sex a day after my periods. Then that evening nikapata brown fluid kind of periods. What might it be and the issue? I can't really tell whether it's the reason leading to my headache recently. Tago Jimmy Grace. Niathie ko kindu gitagwo speculum. Ne kwa pap smear kuoneke ate bleeding yo ya to do with periods na degumaga na ku thiini kundu kungikona na mathina ma cervix kana ma uterus ne athie arorwo na ku thiini Shikomo ginake koria tiriri hi wambo mambo I have been itching on my vagina and getting some wounds. What can I do? I've been having white discharge but not smelling. Is it normal?
white ucio no akorwo ari na kindu gitagwo yeast infection. White discharge ihiana ta iria ri matama makumburu na ni arethwa. So two things no itume mundu actually three things. Iyo yeast no itume mundu ethwe. Kindu gitagwo trichomonas no itume mundu ethwe. Trichomonas igua ta mundu aratambwo ni ndana hau kianda. Watume mundu ethwe. Na the third thing ni kindu gitagwo herpes simplex. Koguo angiko na herpes simplex kana yeast kana trichomonas ni agutume ethwe. Na to wood no iko ni herpes simplex kana wako ni mwethwa. I can't now tell which it is. Okay. So ne tugeteru emergency ne horo igima iguturika tene ni rorio muno. Nere kahinda kareku kagirire mutumia ge expect ati murito mai no maturike. Mai matibati guturekera mucie. Anytime. It doesn't matter we gestation iriko. Mai mabati guturika uri thibitari. Magiturika utari thibitari tengera muno. Todo rege na rege jogu ya mwana cord no yumanie na mai macio na uluzi mwana. So it doesn't matter we stage ire ko mai magiturika thibitari. Otherwise ado pregnant ithwe riu ona ne ithwe tuturaga mai no twambaga kumenya ati cord ndire hakuhi tugitura mai macio. Otherwise magitura ri no maumanie na cord. So that becomes a very big emergency. Kana mwana no akogwo ikarite arorete na iguru aumia kaguru. Na geika ikara later ni akogia infection. So it's an emergency. Anytime mai magiturika ari pregnant ni athiaruru. Yeah. Ocio tikiria ti undu wa gweterera. No. Okay, sawa. Dagika ndirero twina cio iria tutigaritie no na kurera uguguririkanie 22488 ndugetikire gukorwo githii haraya nigetha twote gukorwo tugithii na mbere guthoma hamwe. So Dr. Jane tugatumirwo kiuria kingi. Hi Wambo, every time tuonana na muthuri wakwa kimwire no muhaka gore bleeding. Is that an emergency or what is it? And then who asiski hamu, so sometimes I just do it for his sake. Areto magiwa sheke. Gutire mundu hatie kura thakame wona na kimwire. Hari undu utari mwega. Na thakame no ekorwo ekiuma no ekorwo ekiuma kundu kuingi. No ekorwo ekiuma na guku irima-ini cia tumutumu. Irima-ini cia tumutumu ni iriku? Lips. The major and minor lips. Dahiro vocabulary nyingi muno ni wario no ihura. Ne derito ihura. Ne wako ire vocabularies. Irima cia tumutumu ni kugatia. The lips, the swellings. The two lips. Kizio nero cia tumutumu. No egene jira muthamaki. So reu bleeding no eko akiuma irima-ini cia tumutumu. No eko irejera muthamaki. Yes. No eko iri cervix. The worst of course no eko iro ari cervix tondu eo no eko ni cancer. So kuonana kimwiri ukona thakame is dangerous. But having said that, no muko mukionana kimwiri ukona thakame. No thakame yo ndirari yaku. Ni muthuri uraijakiritire thakame. Again very dangerous. Tondu guo ni kuga no ako na cancer muthamaki. Yes. Muthamaki na migambo yake. Aya, Mutiso kuria tiriri. Haya Wambo, mimi si mkikuu lakini wanawafuata sana. Asanteni kwa kazi njema nasi pia tunashukuru. Mutisi akauga agashoka kauga tiririhe. My wife is pregnant but amekuwa akibleed. She's only 16 weeks. Is that okay? Tugushoka gicunjĩ gĩa gatatu twarĩkie kwamũkĩra matemo ma mohoro nĩgetha tũcoke kiuria kĩu na ingĩ nyingĩ. Mucemania uru ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio tatu teithia niki turia nugu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbi citarakĩona ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile na standard ya iguru
Urimi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Njitagwo Pragia ni njitagwo Abuhi na nitutuete itua rĩa kũgĩa handũ twake ta family. Hihi no wende handũ ngĩgũra na wake? Fahari Homes ni marakoreria Brotika Makis Corner na no 1.2 million Bay Power. Few minutes off Eastern Bypass wabireria gwaka. Negokorete kwena maina dhitima. Na kuo Kithioko few minutes umete Thika Garissa Highway. Dakika nyinyi umete Thika Town. 50 by 100 ne 149,000 title deeds tayari. Oka wabishide shito igoro wa Naivas Kamakis third floor room T7. Vimone 0704 000 111. Maria tukuhaririirie Inoro hwaine. The speaker pronouncements by the head of state. If it is not here, this thing must be thrown and rejected in totality. The issues raised by the honorable member for Kabuchai, that pronouncements were made by His Excellency the President somewhere in the roadside. It is the responsibility of this House to legislate, Honorable Speaker. It is not the head of state to legislate, Honorable Speaker. I rise to oppose the Finance Bill 2026 in its present form. Abuge gutitimura na origi ndereti-ini ya gucirira watho wa kigina. I don't have space for them. Criminals are criminals, whichever side they come from. All mahali kweli. So we must deal with them. Irikari kurutira mukana imara mariri irathoga micemanio ya muingi. Ye no juga ni guthaka Nairobi ni magaretie. Itora korakorago. These street lights. Alafu kama place kama hapa hivi unaangalia kuna hizi lights za chini, kuna hizi lights za juu. Muciĩ wa Nairobi kwĩgĩra na ũthiũ mwerũ onjoria makĩũria thirikari ĩgacĩrithia ikĩro makĩria. Ni tukuhota kuriha murimi na percentage nene kuri 80% na tutigwo na mbeca ikuhota kuruta mawira ma githini. Na arĩmi a kahũa thagĩa-inĩ tetũ gũkũngũĩra marĩhi mega ma kahũa. Kuria gotare ukagera na riria wetu kuria kuritu kahuthia watwikite kihonia thina witu tanoneka gugetura ngui rigagirira ingatiare aku iringataga wari no hote kwamukira rwimbo ruru rwakwa munyamaruri rutwike skiza thiini wa thimu yaku hihinya *811 *496#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega kũharĩria meciria maku na nĩguo wĩke ũguo nĩ ũbatiĩ kũrĩa. We Rũma, niĩ ndikwenda mataro maku. Kaundu gekũngenagia so arĩngũra maita maingĩ kũruta iraku ta makoruta mũboeku kana wĩna dull face. Aya tucokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na tũgĩcokereria twĩra Dr. Jane Wakahe na tũrathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wĩgiĩ gynecological emergencies iria tũraria hwaĩ-inĩ. Ngatho nĩ tondũ wa ciũria ciaku na nĩ ngatho nĩ tondũ nawe wa gũkena hamwe na ithuĩ. Mathĩ Dr. Jane njĩraga andũ atĩrĩrĩ, angĩgua araroka wĩra handũ na ngoro yake nĩ ndakaru kana nĩ araigua ahoe Ngai amũhe wĩra ũngĩ. Yes. Ndikoragwo njĩtĩkĩtie mũndũ gũtuĩka stressed wĩra-inĩ. That means either ndwendete hau ũrutagĩra wĩra kana ndwendete wĩra ũcio. Yes. So, yes, I always advocate for arĩa mũndũ ararutĩra wĩra be happy. Na wĩra ũrĩa ũraruta wambe wende ũcoke ũkorwo nĩ wĩra ũgũkenagia tondũ na ndũrigua atarĩ wĩra waroka. Right.
Ndetigo. Right. Yeah. Totally. Yeah. No angikorwo nĩ iguaga gwakinya rũcinĩ akaigua ndathiĩ kũ. Kana kũrĩ tukarĩ. Then harĩ ori era mwathani njezeria. It's true. Yes, so tũgĩthiĩ na mbere na tũracira tũraria ũhoro igĩngane kana emergencies iria mũtumia ũngĩona na mathĩna ma atumia na twĩna Dr. Jane Wakahe na atumia nĩ makwendete mũno marauga era mũtumia ũcio nĩtũmwendete nĩ tondũ wa kwaria shararũkũ. Na nĩ ndĩmendete. Yes. I'm a woman. Yes. So kuma Instagram ya uria ndagĩtarĩ twĩna kĩũria Reese Gatho akauga atĩrĩrĩ hi Wambo okay sawa hold here. After having sex, my periods zina delay for like 2 weeks. Is it normal? But kitambo nilikuwa na cramps, but after engaging, zinatulia. Sex na period itiko na inyo na hanini. No agakorirwo nĩ anyitaga nda. Na auga angĩkorwo na period akaga gũturwo mona na kĩbwĩrĩ. Aya rĩrĩ after having sex my periods in a delay shika delay for like 2 weeks. It has nothing to do with it. Then akoria atĩrĩrĩ but kitambo alikuanga na cramps but after engaging zinatulia. Cramps zinatulia? Yani period cramps shika like tenere ni akoragwo ni aturagwo ni periods akorwo ndanyitaga I stand to be corrected no tutumire kiuria ringi unjire kanda kuriria wega ena cramps ona tuturagwo period citanoka but hindi no na cramps ona na kimwiriri period cigaturia shikaga kumutura muno tu hamwe haya no riu akauga atiriri after having sex thiko icire period ciake ikadile na 2 weeks aroria kana nĩ normal no tenere nĩ akoragwo na cramps but after ona na kimuri hindi na cramps kana periods cramps ire ikatuli one sex delay periods tondu period yumaga nyũngũ ya mũtumia na mũthamaki ndangĩhota kũhinga nyũngũ ĩyo ndangĩhota kũgirĩrĩria so ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga period ciake ithire ti ũndũ wa kuonana kĩmwĩrĩ. 2 period pain na sexual activity onacio itikonainie no angĩkorwo nĩ mũteithagia nĩ athiĩ na mbere. Dr. Jane, so orada kuga nĩ safe kuonana kĩmwĩrĩ twĩna kahinda gaitũ ka mweri? Ti safe na ti unsafe. Ti ũndũ ũngĩgirio completely. Ũru nĩ atĩ kuonana mũndũ arĩ na kahinda ka mweri nĩ atĩ nyũngũ ĩkoragwo ĩrĩ na kĩronda na kũu thĩiniĩ. Koguo ona bacteria tũtangĩkire mũndũ in harm no tũmũhe infection na kũu thĩiniĩ. One, kwĩ kĩronda kũu thĩiniĩ wa nyũngũ. 2, gwĩ thakame bacteria ikũhota kũrĩa. So infection ya no ekũnyite na ihenya mũno mũngĩona na kĩmwĩrĩ uri na period infection ĩngĩthiĩ kinya ĩkũhingĩre mĩkiha ĩrĩa ĩtũmaga ukahota kunyita nda. But also he point ndanyita haha ya kairitu gaka okay fine hende na mutumia na cramps kana nera turwo nĩ ruo rwa kuonana kĩmwĩrĩ. Yes. No kia kũgĩa kahinda ka mweri ona na kĩmwĩrĩ no ĩteithie is it a reliever kind of like no ĩteithie gũkorwo atĩ cramps nĩ igũtiga kũmũtura? No hena nirie ndiũĩ. Ndĩrĩ syllabus-inĩ helps gainer. Okay, sawa. So Lucy Favored Nyaga kauga Wambo sasa juria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmi ndĩna 53 years na periods ni kama bado ya kawaida akiũrĩtie kĩa mbere na no kĩega nĩ kĩraringana. Hai Wambo mwanamke akifika menopause anaweza pata mimba? Then Wambo sasa na daktari kuona periods mũndũ na 53 years inakuja normal woi kĩũria gĩkĩ orĩtie gatene na nĩ agĩcokera ringi. Atimia monaga period kuma mĩaka 9 na no athiĩ kinya 58. So ĩyo yothe nĩ normal. No atimia aingĩ matigaga kuona kahinda between 45 na 55. In fact currently Kenya between 52 na 55 nĩrĩo menopause irakinya. So kuona period mĩaka 53 ti ũndũ very abnormal angĩkorwo nĩ period ĩroka o ũrĩa period ciokaga. Ti bleeding ĩroka gĩtagatĩ-inĩ na ndĩroka ĩrĩ heavy. Angĩkorwo no ũguo then nĩ normal.
and yes no anyitenda ona ri wa miaka 50 whatever it is angĩkorwo nĩ arona period every month nĩ kuga atĩ o mweri nĩ araruta itumbĩ itumbĩ rĩu rĩkaga gũtuĩka fertilized akona period no akirutaga matumbĩ no anyite nda and yes niĩ mwenyewe ndanaciarithia mutimia wa miaka 52 wow yes wanyitire nda naturally yes. Aya. So ne possible 52 years yeah. No mutimia uri menopause ndangĩnyita nda na menopause twĩranire atĩ ũngĩkorwo ndũrĩ ndawa ũrahũthĩra ta cia family planning kana cindano iria cia family planning nĩ wakinyia mĩaka ta 45 na nduonete kahinda for 2 years na ndũrĩ hormones ũrĩ nacio rĩu for 2 years after age 45 nĩ ũkũmĩta menopause hĩndĩ ĩyo ndũbatiĩ kũnyita nda yeah. No ũngĩkorwo nĩ ũrahũthagĩra ta cindano kana ingĩ cia hormones no ĩkorwo nĩ cindano ĩragirĩrĩirie ũnyite period no nyite nda thutha ũcio yeah. Okay. Wambo newi ni Mureithi uliza daktari kama nikitumia FP kama family planning ya IUD furahia but mchana si bleed na nikilala usiku then niamke asubuhi damu ina flow kama maji kwa tap, could that be the problem? Koilire one of the side effects cia koilo ni ati mundu ni ableedaga nyingi na ableedaga nyingi tondu nyungu giki ni kindu foreign irageria gukieheria na also the fact ati tondu hari kindu giki foreign endometrium iyo sponge ya mutimia ni kuraga irithika so mundu wothe uri na koili tariu yekirwo uguo the first 6 months to a year period ni very heavy no tikuga ati ile furago tuko ikaga kuoneka muthenya ni throughout so it's one of the side effects ya periods gutwika heavy no itifatie gukira thikũ iria wonaga wogo wonaga thikũ ithano ifatie gukorwo ari thikũ ithano no igakorwo ire heavy thikũ icio ithano wogo wonaga thikũ igĩrĩ na itifatie gukagita gataine kia period Okay. Priscilla Wajiro, Wambo sasa almost a month ago nilikuwa na very heavy bleeding na ilikuwa imeanza na spotting about 3 weeks before. Niliambiwa niko na small fibroids attached to the wall of the uterus that bleeds when a woman is having her periods. After the bleeding was stopped, nilipatiwa family planning zinaitwa microgynon FE na was told to go back to the hospital in August. Is family planning supposed to reduce the size of the fibroid? Number one. Then should I go back to my normal duties alone? Lot of hard work, can it bring back the bleeding? If it is truly fibroids, takanywe family planning. Todo family planning ni kindu kia iria ihuhagiriria fibroids gukura. So mundu ri na fibroids tutingimuhe family planning. So no gukoti dikio ene kwarerirwo ni fibroids, but if it's truly fibroids takanywe family planning. Na second thing, fibroids it bleedaga. Kwogo egekonera bleedire hari undu iturikite. So no, again. So ni athie kundu kungi aroro wega niki na dakanya auga ni wa miaka igana. Danauga miaka angĩkorwo akĩrĩtie mĩaka 40 ndakanyue family planning kana nĩ fibroids na angĩkorwo nĩ fibroids ndakanyue family planning. Okay. Aya, so hena Deborah Jerry akauga Mbo sasa, my name is Deborah from Murang'a. I gave birth 1 year and 3 months ago na nimekuwa nikibleed after every 2 weeks. Nimefanya pap smear, ultrasound and x-ray but nothing was found. Wakanipatia dawa lakini sasa nasema but the periods ziliacha kukuja after 2 weeks. Sasa zinakuja after 1 week. I'm using family plan. What should I do? Arahudhira family plan na no arona bleeding. That sounds odd. Yeah. Because the only way ungiona bleeding ukihudhira family plan yogiko uranyua umuthi ukariganirwo ni rucio ukanyua muthenya ucio ungi. Then in that case ni hari kindu gitagwo breakthrough bleeding. No ugiko nduri na thina unyue family plan.
then ucinywe properly icio nĩ inyitagĩrĩra in fact nĩcio irregulataga period every 28 days so yeah thank you so ciũria nĩ nyingĩ iria twĩ nacio thĩinĩ wa tabarĩra itũ hwaĩ-inĩ atumia ndĩrona ngwĩciria nĩ mũrabatara session na rĩmwe ngwĩciria ndagĩtarĩ tũgũcoka gwĩta makanitha ũguo tũgathiĩ tũkamathomithia tũkameta handũ very willing nĩ makanitha koguo nginya twamabanga handũ ta rĩu hau hacibũ wao maoya na atumia itũra magoka magathoma thank you so much so hena kiuria tũkũrũmĩrĩra kamũira ndagĩka iria nderwo nĩ Neli nĩ cirathira cithire Shiko Mwangi nĩ ekũrĩtie atĩrĩrĩ akugĩte atĩ I've been itching on my vagina and getting some wounds, what can I do? I've been having white discharge. So nĩ atũrũmĩrĩria atwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũkũrĩtie aiguaga kwĩthwari akauga atĩrĩrĩ I only have itching and get wounds that are painful. Gwĩka atĩa? That then iraiguo tarĩ herpes especially where ĩramũhe wounds because herpes is nĩwe ĩrehaga wounds so nĩ athiĩ akonfirmĩrwo nĩ herpes erwo ũrĩa gwĩka good tũgũtigĩra hau ngwĩciria na no igua ngengere twarĩkia ithaa nĩ yathira nĩ thaa thinacara thaa ĩmwe ĩtigarĩte ndagĩka 10 nĩgetha tũigue mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ na nĩ ngatho mwĩroreri witũ rĩu ũguo ngũririkanie thĩinĩ wa Inoro FM Inoro Radio nĩ tũkoragwo na tabarĩra ici cia tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ na koguo thaa ĩmwe na nuthu tũcemanagia twarĩkia mohoro mathaa-inĩ ma mĩaraho tũngĩgakinya lunch time tũgacoka ningĩ thaa 11 na ĩtigarĩtie kana even after thaa 11 mohoro mathira na ningĩ tũgacoka mohoro ma thaa 4 mathira tũgacemania nawe nĩgetha tũkũrehere tabarĩra no hote kunyita makiria na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũmũthĩ na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ yothe ũkoragwo nayo thaa thita cia ũtukũ arĩa mũcemanagia na ithuĩ gũcokera mko karibu view sasa nĩ tũkũigĩre tabarĩra no YouTube ĩho no coke kũririkana atĩ nĩtũcokete gũthiĩ nginya thĩinĩ wa Facebook live na ona nginya thĩinĩ wa Citizen Digital Distagwo Wambui wa Mũturi ndirĩ ika tuma na timu yothe ya ndagĩtarĩ tunakwambia asante and have a good night bye bye. Mũndũ ikaraga nyũmba ya nene ũmũthĩ ararĩanĩra na arĩa mohetwo haha ndiramenya ũrĩa wĩna mũnyaka ũmũthĩ nĩ ndĩrenda ũtigane na mwanake wakwa lakini ingĩngwĩra ũndũ ũngĩ ngoma nĩtũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo
Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No gũthira kwa mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ, makeiturũra, makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra, ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Juja. Wewe ndo hii kitu inanichafua. Nĩgatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kondo nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000 na kuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. The speaker pronouncements by the head of state. If it is not here, this thing must be thrown and rejected in totality. The issues raised by the honorable member for Kabuchai, that pronouncements were made by His Excellency the President somewhere in the roadside. It is the responsibility of this House to legislate, Honorable Speaker. It is not the head of state to legislate, Honorable Speaker. I rise to oppose the Finance Bill 2026 in its present form. Ambunge gũtitimũrana o rĩngĩ ndereti-inĩ ya gũcirĩra watho wa kĩgĩna. I don't have space for them. Criminals are criminals, whichever side they come from. All mahalifu siri kweli. So we must deal with them. Thirikari kũrutĩra mũkana imaramari iria irathoga mĩcemanio ya mũingĩ. Ndiĩ no njuge nĩ gũthaka Nairobi nĩ magaretie. Itora kũrakoragwo. These street lights. Alafu kama place kama hapa hivi unaangalia kuna hizi lights za chini, kuna hizi lights za juu. Mũciĩ wa Nairobi kwĩgĩra na ũthiũ mwerũ onjoria makĩũria thirikari ĩgacĩrithia ikĩro makĩria. Ni tukuhota kuriha murimi na percentage nene kuri 80% na tutigwo na mbeca ikuhota kuruta mawĩra ma gĩthĩinĩ. Na arĩmi a kahũa thagĩa-inĩ tetũ gũkũngũĩra marĩhi mega ma kahũa. Amukira ngeithi ciakwa mũrori wa Inoro TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ harĩa nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 17 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025 wa Karura wa Nyũtũ nĩ ngũkorwo ngĩgũtereba hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmenya andĩki aitũ a mohoro maũndũ marĩa mothe matinda magĩtũmathĩra ũmũthĩ. Aranĩria na niĩ kũhetũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Njoki Chege nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Gakunyita ũgeni rĩngĩ na rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ nditimũrano ya ndereti ya watho wa kĩgĩna o rĩngĩ nĩ tuthũkire bunge-inĩ ya bũrũri. Mwaho wa thirikari ũgĩte I think it has been made clear there is absolutely zero change. It is true they want to zero rate.
It is true they want to zero rate the issue of Mutumba, but what they are not telling you is that they want now the VAT that people who trade in that business have been claiming, they will not be able to claim. That is the direct increment to the issue of Mutumba. And lastly, let me say the National Assembly is a place of debate. Why end a debate understanding Order 95 that you do not want us to debate any further, you want us to vote? Gukorwo nayo na njira ndaya mohoro-ini maitu ma thaa 3 tugithie na mbere. Munene wa borithi Douglas Kanja riu ni arutite mukana mururu kuri nyanake na iria cikoretwo cigitharikira muingi akiuga ati ni arutite watho kuri abitha othe a borithi guku bururi-ini gutacukia ikinya iritu kuri uria wothe gwikio ngono. Kanja oho ni ugite ati gikiro kia mundu ucio. Ikuwa Wamboci hena riboti ino makiria. Kurumirira tharikirira tabanirio kiumia githiru ni nyanake kanitha-ini wa All Saints